Nĩ ngatho noguo watarĩria nĩ atĩ tũkĩaria thũgũrĩ ya iria-inĩ kũu nĩ kũndũ gũkĩrĩ heho na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩkĩhumbĩte gabuti no na arĩa ndĩkĩrĩ nao nĩ ũkuona mehumbĩte gabuti amu ĩno nĩ thũgũrĩ ĩkoragwo ĩgĩtwarithio na mbere ũtegũtigithũkania mũingĩ na maĩ na kũu nĩkuo heho ĩrĩ. No reke tũigue hihi gũkũ thoko-inĩ ya Top Market mũciĩ-inĩ wa Naikuru thũgũrĩ ya thamaki nĩ njĩtĩkĩrĩku gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Twanjie na kwa marĩtwa niĩ njĩtagwo Thuo na nĩ chairman haha thoko-inĩ ya Top Market. Thamaki nĩ citĩkĩrĩkĩte haha Naikuru nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mahingĩirwo kũrĩaga nyama ndune na rĩu makeragwo marĩe white meat. Rĩu andũ aingĩ morire thĩinĩ wa thamaki na ngũkũ na nĩ tuonete ũgĩrĩ kũgarũrũkĩte thĩinĩ wa mĩenderia ya thamaki haha thoko ĩkongerereka ya thamaki nĩ tondũ andũ thikũ ici nĩ marona thamaki health wise nĩ icio iramateithia mũno. Thamaki cia haha itũ ciumaga Gĩthumo na ciũkaga ũtukũ na thamaki cioka rĩ he thamaki cia fillet na he thamaki cia tilapia na he ingĩ ciĩtagwo kamongo. Thamaki ici rĩu ona Agĩkũyũ nĩo maracirĩa tene. Ithuĩ Agĩkũyũ nĩ tweragwo atĩ thamaki tweragwo nĩ ciũngũyũ no thaa ici rĩu andũ nĩ mamenyete kumbe ciũngũyũ nĩ cirateithia andũ na rĩu ona agũri aingĩ haha nĩ Agĩkũyũ. Rĩu ti ũrĩa thamaki cioĩkaine cikeragwo atĩ nĩ cia andũ kuma Nyanza. Thaa ici Agĩkũyũ nĩo maraciriona zaidi na niĩ nĩ nyonete ũgarũrũku wa section ĩno ya thamaki na ngona biacara cigĩthiĩ na mbere wega tondũ atumia nĩ mahotete gwĩteithia nĩ ũndũ wa thamaki haha marendia wholesale na makendia retail. Hihi na njĩra nguhĩ twanaigua thamaki ya Naikuru ĩkĩrĩkana nĩ ĩraingĩra thoko-inĩ nĩ ũndũ wa gũtheria rĩera kũrĩ mũthikĩrĩria na mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũka kũgũra thamaki haha. Kwĩ thamaki ya Lake Nakuru ĩkoretwo ĩkĩingĩra gũkũ kuona ĩkoretwo ĩkĩrĩkana ndĩkinyanĩirie ikĩro cia kũrĩo nĩ mũndũ. Nĩ tũkoretwo tũkĩhũrana mũno ta biacara citũ nĩ ireka atĩ nĩ iracoka thutha cia wenderia wa thamaki kahinda gaka kwĩna mĩario mĩingĩ. Na ndoni ona Murkomen hĩndĩ arokire haha akauga atĩ ũhoro wa thamaki cia Naikuru no nĩ twenda kũmwĩra ithuĩ thoko ĩno itũ ndĩkwana thamaki cia Naikuru. Thoko ĩno itũ tũrutaga thamaki Naivasha tũkaruta Turukana na tũkaruta Migingo na Gĩthumo nĩcio nyingĩ haha ũguo na nĩkĩo wonaga ta rĩu na ĩno ĩtagwo mbutarĩ na Gĩthũngũ to Nile Perch icio othe ciumaga Gĩthumo na thamaki ici ndũngĩciona haha Naikuru. Na andũ aya nĩ andũ mathomithĩtio mandagĩtarĩ mokĩte gũkũ magatũthomithia na magatuonia hatari ya thamaki cia Naikuru. Rĩu koguo thamaki cia Naikuru haha ititonyaga. Tũigue kuma kũrĩ ũngĩ thũgũrĩ ya thamaki na ũrĩi wa thamaki gũkũ Naikuru ũhana atĩa? Ũkĩanjia na rĩtwa rĩakwa. Kwa marĩtwa njĩtagwo Joseph Njoroge na thũgũrĩ ya thamaki nĩ njega tondũ nĩ nyonaga cigĩũka cigayagĩrwo haha imwe cigaikũrũkio thoko ya Pondamari iria ingĩ Fureria Gashura cikarugĩrwo nginya tũmĩkawa-inĩ tũnini no kĩrĩa ingĩhinyĩrĩria Ministry ya Trade ĩgerie gũtũteithia na freezers nĩgetha andũ acio makahold mĩrigo yao matarĩ na gwĩthimĩra mũno nĩ gwĩtigĩra gũthũka no meke wega gũkĩra ũguo mekaga. Gwĩka ũndũ ũngĩ gweta kegiĩ thũgũrĩ ya thamaki gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Niĩ no ndeteire endia thamaki njuge ũndũ wa mbere thamaki ici tũrendia gũkũ rĩ nĩ cia Gĩthumo ũguo twoiga na twoiga gũkũ iria-inĩ akorwo nĩ kũrĩ tũtirona kĩndũ ta omena iroima kũu. Kĩrĩa gũkwĩra atĩrĩrĩ thirikari ĩgĩka ũndũ ĩkekaga ũndũ ĩtwĩrĩtie tondũ rĩrathiĩ gĩthũkagĩte market ma gũkũ ĩthũkĩtie nginya customers tũkonekana nginya indo iria twendagia ithuĩ twendagia indo cia mĩtaro nginya kĩrĩa tũrarehe ithuĩ twendie gũkũ tũronekana indo ciothe nĩ njũru gũkũ Top Market. Rĩu magĩgeka ũndũ makaroraga kĩndũ kwanza magathiĩ makamenya atĩrĩ thamaki ĩno ĩrarĩo kũ na ĩrarutwo kũ no ũru mũno gũthiĩ tu warĩtie kare rendi-inĩ rĩu twagĩte customer thamaki citirarĩo gũkũ marĩtire mageta nginya customer thamaki cigakorwo nginya nĩ fridge maragũra o mũthenya o kĩrĩa barafu na thamaki cirarĩagwo wega kuma iga gũkũ gũtirĩ mokaga nĩ magĩtigĩra makiuga tũrĩaga thamaki njũ tondũ thirikari nĩ ugĩte thamaki nĩ njũru wega nĩ ũndũ ũcio ũroragwo mũno anĩ wega mũno. Ũcio ti uge wakwa nĩ uge wa ahũri biacara thĩinĩ wa thoko ĩno ya Top Market makiuga thamaki ya gũkũ yumaga Gĩthumo Migingo Naivasha ũndũ ũmwe na Turukana na makahũrana na ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkia thoko yao ĩgiĩ thamaki ya iria rĩa Naikuru gũkorwo atĩ nĩ ingĩraga gũkũ. No macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ thoko-inĩ ya Top Market mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.